Gwakwo nĩ njamba cia mĩtheko, njamba cia mĩkwekwe. We wĩkenere bũrũri wothe ũkirĩte ki. Nĩ Kĩngei Live. Yeah. Nĩ Kĩngei Live. Yay! Ah, geithia ũcio mũgeithie high five, mũgeithie high five. Geithia mũndũ ũcio ũngĩ high five. Ĩĩ niĩ na. Ĩkai ah, wapi nduru? Kwana atĩa? Geithia mũndũ ũcio mũrigainie high five njega. Ĩ, inyuĩ gĩrai guoko. Geithia mũndũ ũcio mũrigainie. Igĩu mũcoke mũikare thĩ. Ah. Nĩ mokire. Mwĩroreri wa Kameme TV. Akũnyita ũgeni nĩ wa tabarĩra ĩrĩa ĩgũkenagia waikara thĩ ũkaiga ma stress ithiĩ ũhoreire ya Kengei Live. Reke itũre mũndũ ũrĩa wĩ mũciĩ rũĩ rwega. Karibuni sana. Yes, nĩ mwagĩũka. Nĩ wathiĩ gĩcagi Christmas ũkona mũndũ na kanu ya na t-shirt ya Moi akĩrũgama na itetu. Eh, nĩ nĩ gũthiĩ ũthiaga ũgakora nginya nguo iria ũrathiĩte nacio nĩ ithirire rĩu ũcaragia kũu gĩtiro ũgakora nginya t-shirt ya Moi akĩrũgama na itetu president rĩu Moi aikarĩte ithandũkũ akaguma nginya maitho makora rĩu nginya ũkoraga nginya kanu nĩ yabutĩkire rĩu ũkoraga nĩ nu ũkoraga nĩ nu arabu njogo ĩyo rĩ okorwo nĩ ũndũ wa gũikara riko rĩ ithandũkũ rĩ njogo ĩyo nĩ yabutĩkire ĩgĩtigia magũrũ. Andũ a gĩcagi andũ aya nĩ maroka rĩu ningĩ mũcoke mũinũke rĩu ũkore rĩu mamu wanyu agwetereire ambe ũkue wana na aciari ona inyuĩ tuoka mũtige gũgĩtwĩka ũguo na inyuĩ rĩu nĩ twanenehire kwanyu mũrĩ anini kwĩ hĩndĩ kwanyu thigũkũ mwarugaga cabaci ikarugwo na magũkũ arabu mũgacoka mũgathambio. Ndũĩ tene gwĩthamba gwakoragwo gwĩ ceremonial. Rĩu tiga ta thaa ici mwĩthambaga atĩ o mũthenya, tiga ta thaa ici mwĩthambaga o mũthenya. Nĩũĩ rĩu gwĩthamba rĩu ta rĩu tuge example Nairobi rĩ gwĩthamba nĩ almost nĩ o mũthenya, no nginya wĩthambe gwakĩa tondũ nĩ ũrathiĩ wĩra. Okay, ithuĩ arũme to mũhaka mũndũrũme, ithuĩ twĩ thĩna witũ na gĩko gitũ gĩkoragwo kũ mũndũrũme aconcentraga na pati igĩrĩ cia mwĩrĩ, ĩĩ mũtwe na njegeke. Mũgũcaria mũtwe na njegeke. Mũndũrũme ekĩte ũũ na gathiboji na haha ũcio mũndũ atherete na no athiĩ mũrĩmo. Mũndũrũme atherete haha na haha we ndũrathiĩ kũhagwo nĩ mũirĩtu ũkamba ũkarora reaction yake tondũ nĩ airĩtu kaingĩ mũkaga haha na guoko kwa right nĩ guoko kwĩ busy. Rĩu generation ya thigino ya mwena ũyũ na ĩno nĩ different. Rĩu twendaga kuona ũrĩa mwaringwo nĩ mwena ũyũ. Rĩu wahagwo nĩ mũirĩtu, rĩu wahagwo nĩ mũirĩtu agacoka agakwĩra ũkĩrĩ oho ũkĩrĩ ũkĩrĩ. Rĩu gĩcagi gwĩthamba kwarĩ ceremonial. Kwĩ hĩndĩ nginya mwathambagio mũkoria mamu wanyu atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩ wathambio arabu nĩ ũyũ wathambagio arabu ndũ nĩ gĩcagi gũtirĩ stress ici cia Nairobi. Gĩcagi nĩ wathambagio wĩ kĩhĩ na ũkarũgamio gakũnia-inĩ ũme. Na nĩ ihĩ cia gĩcagi iko na nĩ ihĩ cia gĩcagi ikoragwo na gata ikoragwo ciĩ mĩndũs ciĩ ihĩ ikoragwo cirĩ mĩndũs. Rĩu wonaga kĩhĩ ikũnia-inĩ rĩa ũguta gĩikaire ũũ. Rĩu nĩ kũma kĩroma na gĩtirĩ na rũgano nĩ kĩrageithio nginya nĩ atumia ĩ theuri nĩ kwega gĩkĩũma hau nja gĩkĩũmĩra hau nja. Rĩu warũgamagio ũguo ũkarigwo wathambio nĩkĩ tondũ gwĩthamba kwarĩ ceremonial nginya mũmwe nyina akwĩraga taingĩra babu aka tũrathiĩ kũ tondũ gũthambio rĩ kwarĩ ceremonial watonyagio babu taingĩra babu ĩrĩa we aka tũrathiĩ kũ mami tondũ kwarĩ gwĩthamba sande ũgethamba rĩngĩ sande na uniform ona itiathambagio. Rĩu ũcoke hĩndĩ ĩyo mũthambio wega nĩ mamu wanyu, mũthambio wega, mũthambio wega. Hĩndĩ mwathambio wega na cabaci, we nĩwamenya kũrĩa cabaci ũrĩa irugĩtwo na nĩwona magũkũ arabu nĩ ũkũrĩtwo kũrĩa andũ anyu marĩũka. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa kũrugĩtwo wega rĩ, mũikarĩte harĩa nja nĩwaharũkio tũkuo twa Christmas na ũkaigwo harĩa nja na ũgeceta weterere mambura ũkaigua mamu wanyu auga Gũkũ ti cabaci irarĩo mũtaninĩte gĩtheri kĩu gĩ ikũmbĩ. Gũkũ ndauga gũtirĩ cabaci irarĩo mũtambĩte kũnina gĩtheri kĩu gĩ iko gĩgacamũkio, gĩgathambagio hakuhĩ gĩthambio na thamuni, gĩgacamũkio, mũndũ arĩaga ũũ. Mami, rĩu nĩ kuonera mũru. Rĩu rĩ wahũnaga ũkahũna ũkahũnio nĩ gĩtheri. Rĩu arama mwenya kauga rĩu ũgĩrai cabaci na ngũkũ, no no nĩ ũhũnio nĩ gĩtheri, rĩu ndũrĩ na ha gwĩkĩra. Rĩu mũranyita atĩ ndanyitĩte cabaci ũũ. Rĩu nĩ ũhũnire, gĩtheri nĩ kĩrakwanda, rĩu wanyitaga cabaci ũũ na ngũkũ. Nĩkĩ nĩ kũhũna ũgaikarakara? Nĩ ũraigua kũrĩa cabaci, nĩ ũraigua kũrĩa cabaci, no ndũrĩ na ha kũmĩkĩra. Rĩu wathiaga ũkora kana he mũndũ ũrakuona. Ũgacũna cabaci mũno, ũrakaya mũndũ ũrakuona. Rĩu wathiaga, rĩu cabaci ĩyo ũgakora nginya nĩ ũnyitirwo nĩ toro, wariganĩrwo wamĩhũra rungu rwa matirĩci. Rĩu wokĩra ningĩ ĩriganĩre kũrĩa ĩrĩ. Rĩu harĩa ũkamĩonera na ĩrungu rwa rwa matirĩthi ĩhana ibati. Rĩu nĩ ng'au na ihĩ ciarĩ na niĩ anga niĩ nĩwe nĩkĩo rĩmwe ndĩriragĩria niĩ kaba njoke ihĩ itiakuaga. Karĩu ndĩrocokanĩria moko maku wega ũndeithie all the way kuma Murang'a, na nĩ kanda ĩrerutanĩria mũno thĩinĩ wa mĩkwekwe kana comedy, stand up comedy ya Gĩkũyũ. Nĩ mũndũ ũrerutanĩria mũno. Ndĩrenda ũndeithie gũcokanĩria moko maku wega, ũndeithie kũrehe Jonato. Jonato. And the poo poo boom. Skia. Tu tu ku ku tum tum. Boom boom. God is good and all the time. Wow. Angĩkorwo wĩ mũhonoku, tiga gũthikagĩrĩria marebe kana nyĩmbo ici ingĩ citarĩ cia kanitha. Cũcũ rĩu akoretwo agĩthikĩrĩria nyĩmbo icio cia marebe mũno mũno mũno. Rĩu he athũngũ marathiĩte kanitha wao, no nginya rĩu angĩrĩria gũkenia athũngũ aya nĩgetha mone kana no amateithie, no mamũthondekithie maitho. Kũroria he mũndũ wĩna wĩira, cũcũ arokĩra hau thutha. Ndiũĩ kana atumia a gĩcagi mokĩraga na nyĩmbo, mwathani wakwa njakanĩria tawa. Arathiĩ hau mbere, mwathani agocwo kanitha, rũrĩ inyuĩ kanitha, mwathani agocwo kanitha, mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo nyina gĩtahi na ndĩ mũhonoku na Jesũ nĩ mwathani, nĩ ngũmũinĩra. Gũtirĩ mũkũrũ, gũtirĩ mũkũrũ, kũu tũgacemania. Gũtirĩ mũkũrũ, gũtirĩ mũkũrũ, kũu tũ gĩthurarĩ kĩarĩ na mĩhuko 45. Gũtirĩ andũ ngoragwo hete gĩtĩo ta andũ a Gathoreki. Andũ a Gathoreki nĩ andũ makoragwo mena mũtaratara mũingĩ mũno. Ũkoraga nginya nyĩmbo iria ciao maraina. Yesu aliteswa, akakufa, akasulubishwa, atarudi tena. Rĩu tata witũ nĩ mũgathoreki. Na ũndũ ũcio ũkoragwo mũingĩrĩte biũ. Rĩu ũrakoraga mũthenya ũngĩ agĩtũma mũirĩtu wake. Wambũi. Ũka haha, thiĩ hawa ngireni nduka-inĩ, gũra maguta kura, gũra mũcere, gũra iria, ndũgatige macani. God bless you. Inyuĩ mũrĩega, inyuĩ mũkĩrĩega. Reke ngwĩre, rĩu ndũkĩrĩ wathiĩ gĩcagi na rĩngĩ kana Nairobi ũmenyete kũhunjĩrio nĩ ahunjia arĩa magambaga nginya wĩiguage ta aracokia kĩrĩa ta gũtarũka gĩthũri. Biblia inasema. Ah, no nĩ no nĩ kwaria ũhoro wa ma niĩ rĩ, ah, no nĩ kwaria ũhoro wa ma rĩ. Rĩu ũcoka ũkore gĩcagi mũrahunjĩrio nĩ mũndũ ũkaga na kamũithikiri gũgatirania kwĩ wika nĩ ndagĩka thate ona gatwarithagia. Nĩ Gwitũ he mũhunjia akorwo na mũithikiri na niĩ ndirĩ ndamuona akĩũcocera. Niĩ ndatũra ndĩmuo nginya mũikũrũko-inĩ no gũtindĩka. Gũpaki nĩ ũũ. Acomore kabombo gaka haha gatagatĩ, aikie mondo-inĩ ya Bibilia, acoke ahinge na akanyiranĩrie na gaposti, acoke anjie kũingĩra ũũ. Rĩu na Nairobi ũmenyerete andũ acio magambaga neno la Bwana. Eh, angĩ macokagia rĩu gĩgacoka na mbĩci. Ah. No nĩ gũcoka ũcoke rĩu ũthiĩ ũthiĩ gĩcagi ũhunjĩrio ũhunjĩrio nĩ ta ũcio. Tũkũrũgama na rwĩmbo namba 403, namba cia magũrũ-inĩ nĩ 4. Rwĩmbo rũrauga thĩ ĩno ti yakwa. Na nĩ thigũkũ. Rĩu he nyĩmbo itwaranaga nginya na thigũkũ. Thĩ ĩno ti yakwa nĩ kwĩhĩtũkĩra ikeno ciakwa ciothe. Yani ainaga amwaragĩria gĩbungo kĩmwe mũtainĩte. Ikeno ciakwa ci igũrũ matu-inĩ kũrĩa andũ akwa atheru othe, na ndingĩciria ũhiki, ndingĩciria ũhoro wa thĩ ĩno rĩngĩ rĩkwa. Gĩbungo kĩgima rĩ amũtaragĩria. Nĩ rĩu thaa ici wacoka kwanyu rĩ, the more ũikaraga na gũkũ Nairobi rĩ, kana ũikaraga kũrĩa ũikaraga taũni ũikaraga ũtekũinũka gĩcagi rĩ, nĩguo rĩu the more ũkoraga maũndũ nĩ macenjirie kwanyu. Na rĩu nĩngwenda kũmũhunjĩria Nginya nĩ kwĩ mũndũ ũngĩhunjia nginya one tarĩ maheni. Ũhoro wa Jona kũmerio nĩ kĩũngũyũ. Rĩu kwanja rĩu andũ a gĩcagi mambaga kuonania rĩu ũndũ ũcio Jona ekirwo warĩ Ũndũ ũyũ wa kũmerio nĩ kĩũngũyũ ũratũbundithia atĩa? Mahinda maingĩ nĩ tũmeragio. Atĩ rĩu nĩ kũ-base. Atĩ rĩu nĩ kũ-base kiugo. Nĩ kũ-base kiugo na maandĩko. Mahinda maingĩ nĩ tũmeragio, no ma nĩ atĩ tũtingĩthira. Na ngwĩciria kĩhunjia gĩa gĩcagi kĩingĩraga nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria. Ndũĩ mũtuĩkaga attentive. Ndona nginya gũkũ ũrĩa mũtuĩkĩte attentive. Nĩ tondũ ndĩraria na ũbacĩrĩru. Nĩ kĩa Nairobi ũtwaranaga na mũhunjia nginya ũkanoga. Umaga kanitha wĩ mũnogu gũkĩra ũrĩa wĩingĩrire tondũ mũhunjia ahunjagia atĩrĩrĩ, neno la Bwana linasema ya kwamba rĩu ũthi wĩ ũtindaga ũũ. Rĩu ũkiuma ũkiuma gũkũ rĩ, ũkoragwo wĩ mũnogu. Ũkoragwo wĩ mũnogu gũkĩra gũkĩra rĩu ũrĩa wĩingĩrire. Nĩkĩo onaga rĩngĩ Nairobi nginya no ume kanitha ũũ. Nĩ kũnoga kwanja na. Thank you so much nĩ tondũ wa gũka na gũtũ support na kũnyitĩrĩra Kĩengei Live. Mwĩroreri wa Kĩengei Live, ndũkanyenyie mũtambo thutha wa ihinda rĩtarĩ coho nĩ tũracoka rĩngĩ tũre andũ arĩa me mũciĩ rũhĩ rwega. Haya. Nekekela.